ucio nĩ Ngai mangĩkĩũra. Ũguo nĩ tũrona atĩrĩrĩ, kando na mawĩra duties iria tũrutaga, mawĩra marĩa me maitũ ma mũthenya thutha wa ũrĩa ũngĩ, andũ aya a Ngai nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ wa kando, nĩ harĩ na ũtungata ũngĩ wa kando ũtarĩ na andũ aingĩ, nĩ tondũ nĩ maikaraga makĩhoyagĩra nĩ mahoyagĩra andũ a Ngai, nĩ mahoyagĩra ngoro ciao, nĩ mahoyagĩra mioyo souls cia andũ acio tarĩ o makorio nĩ Ngai andũ acio mangĩũra. Ũguo mũndũ ũcio akĩmenyerera macani make, akĩmenyerera biacara yake, akĩmenyerera ng'ombe ciake na mothe, kando noguo nĩ akoragwo na njuti ingĩ acainĩirwo nĩ Ngai cia kũhoera kanitha, cia kũhoera bũrũri, cia kũhoera maũndũ marĩa mothe mekuo ona thĩinĩ wa thĩ. Ta rĩu nĩ kũrĩ maũndũ makoretwo magĩũkana harĩa kabere harĩa tũrĩ. He mahinda kũrakoretwo kwĩndĩ kwarĩ na mũkingo warĩ igũrũ mũno, ti kuga nĩ wagĩthirire, no ndũkĩrĩ igũrũ ta ũrĩa kĩambĩrĩria, nĩ wokire ũkĩnyihanyihĩte, no nacio na andũ magĩkĩrwo manyite njĩra cia ũthingu. Mũrimũ ũcio nyinyi, andũ a Ngai nĩ matuĩkire a gwĩtana na igũrũ, magetana mũno, magathaithanĩrĩra. Kũngĩgĩa na mĩrimũ ĩkore bamĩrĩ iria ciĩ gũkũ, kanitha wa Ngai tũrĩ na hinya, tondũ andũ acio no kanitha megũtĩra, andũ acio mathiĩ mathibitarĩ-inĩ, na arĩa angĩ marwarĩre mĩciĩ, na arĩa angĩ mahinyĩrĩrio nĩ mathĩna, kanitha wage na hinya, wage hinya. No rĩrĩa bamĩrĩ ciĩ na hinya, rĩrĩa irakũra, rĩrĩa ininĩirwo mathĩna maingĩ, kanitha wa Mwathani nĩ ũkoragwo na hinya. Hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ ciatonga, biacara ciarathimwo, mawĩra mao mothe marathimwo, ciana ciao ciathoma, kanitha wa Mwathani nĩ ũgĩaga na hinya. Ona nĩ ũgĩaga na andũ ũngĩ mekũruta wĩra wa Ngai, na makaruta wĩra wao, na makaruta wĩra wa bũrũri. Nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo mũkingo warĩ igũrũ, kana HIV, andũ a Ngai magĩtana mũno na mũrimũ wa thĩ. Gũgĩũka njamba ĩngĩ ĩrĩgĩte, hĩndĩ kwĩrĩgĩte kũgĩa na riũa mbura ĩkaga, na nĩ kũririkana twĩna ihoya rĩa mũthemba ũcio tũkĩhoera witũ mbura ĩkĩhoerwo, na mbura ĩkiura, na kuma mbura ĩyo yambĩrĩria kuura othe yũkĩte, gũtirĩ kwara riũa rĩa gũtũma ng'ombe ihũte, rĩa
cia andũ nĩgetha andũ a Ngai makinyanĩre, nĩgetha akristiano maikarage makĩtwo wega na marutĩtwo ũhoro wa Ngai, na nĩgetha makinyanĩre ta Kristo we mwene. Ũguo rĩ, andũ aya nĩkĩo marerwo atĩrĩrĩ haha, andũ aya maigĩtwo igũrũ nĩ Ngai, igũrũ ritũ nĩ tũrĩ na kĩhoto gĩa gũtuĩka gĩa gũcaba o tũgĩtĩaga Ngai ũcio metĩte, nĩ tondũ nĩ marĩ na wĩra wa goro marutaga, nĩ marutaga a noble job, nĩ marutaga noble duties itangĩrutwo nĩ andũ angĩ, nĩ tondũ rĩrĩa gwathũka bũrũri thirikari nĩ ĩkinyaga handũ gwathũka mũno ĩkoria atĩrĩrĩ, inyuĩ na inyuĩ kanitha-rĩ mũroiga atĩa? Gwathũka biũ makoria inyuĩ kanitha-rĩ mũrona atĩa? Nĩ ikinya rĩrĩkũ tũngĩkinya, nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩgerera? Nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga wega atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩ gũtũ thĩinĩ wa Revelation, ũrĩa wĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ngai witũ ndangĩthiĩ mũcemanio wa mũingĩ harĩa kwaria, kũu endaga mũnene ũrĩa ũhetwo itũũra athiĩ atongoria ũcio angĩ mathiĩ marie, na nĩkĩo wonaga na mĩcemanio ya atongoria a thirikari ĩtanambĩrĩria gwĩkwo, gwethagwo mũndũ ũmwe mwĩtigĩri Ngai akĩrwo tũhingũrĩre mũcemanio ũyũ na mahoya. Warĩkia ũguo kwarĩkia ciathira tũkerwo nĩ tũhingĩrwo mũcemanio ũyũ na mahoya, nĩ tondũ onao nĩ matambũrĩte nĩ kũrĩ Ngai. Na Ngai yetu nĩokaga, Ngai ahoywo tu nĩahingagia. Andũ aya tũrerwo mathĩkagĩrwo nĩ tondũ meiguĩte nĩ ũndũ wa mĩoyo yao. Andũ aya tarwo ũhoro wao nĩ macairĩirwo nĩ Ngai ũhoro wa kũrũmbũyagia mĩoyo ya andũ. Ta rĩu andũ rĩrĩa andũ aingĩ rĩu na mahinda marĩa kũrakorwo twanoga mũno hwaĩ-inĩ, andũ aingĩ mũno arĩa me bũrũri, ona ũngĩrora television ũrore news na maũndũ marĩa mangĩ, ũrore irĩrĩmbĩ, gĩkĩrĩra gĩtagwo kĩrĩrĩmbĩ, ũngĩthikĩrĩria atongoria makĩaria ũhoro wa thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ, mararia makaerekeria ũhoro wa 2022. Gũtirĩ agenda ĩngĩ menayo, mararia ũhoro wa 2022, gĩthurano kĩu gĩgakorwo kuo, makaria ũhoro wa BBI, makoria ũhoro wa mbeca cia thirikari iria ikũgaywo, makoria kana ikũgaywo kana ikũgaywo na wariĩ wa ithaka. Yaani andũ rĩu maũndũ marĩa me igũrũ nĩ macio. Magacoka hakagĩa kĩũndũ kĩngĩ gĩa COVID-19, tondũ no nginya Profesa Mutahi Kagwe no nginya ũige riboti athoma. Kaingĩ athomagwo nĩ thaa kenda hau ũguo thaa ikũmi-inĩ ĩhandũ ĩthomagĩrwo hau, hwaĩ-inĩ no nginya yũke. Nĩ tũĩ atĩ tuona maũndũ mothe no tũrĩona Profesa Mutahi Kagwe, tondũ nĩ twetereire tũigue nakĩo kĩng'ũki gĩtũroretie nako, tũkaigua kana nĩ 600 kana nĩ 700 kana tũkinyĩte nako. Rĩu maũndũ marĩa mekuo nĩ macio, no na kũrĩ na maũndũ maingĩ ma mũthemba ũcio-rĩ, andũ magĩciria ũhoro wa
nĩ marĩ na extra work macainĩirwo nĩ Ngai ya gwĩciria ũhoro wa mĩoyo ya andũ ĩgũikara kĩmũngĩ gĩkĩ kĩngĩũka hihi nĩ gĩkũraga andũ, nĩ gĩgũthũkia biacara cia andũ, nĩ gĩgũthũkia andũ aya nĩ makoragwo mena pateni nene, nĩ makoragwo mena mũrigo mũnene, na nĩkĩo andũ aya marerwo ona nginya gĩtĩo mathĩkagĩrwo andũ aya, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Tondũ wĩra ũrĩa manengeretwo kũhoera mĩtũrĩre ya maica ma andũ, mĩoyo ya andũ, na kũmĩthaithanagĩrĩra kũrĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio nĩega na nĩ agoro. Thĩinĩ wa Akorintho wa mbere 16:18 nĩ harĩ na andũ me haha, nĩ harĩ na andũ merĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, na andũ aya merĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro marario ũhoro wao nĩ Paũlũ ndungata ya Ngai ĩkaria ũhoro wa household ya mũthuri ya mũndũ wetagwo Stephanas. Mũndũ ũyũ wetagwo Stephanas hamwe na nyũmba yake, ndakwĩra bamĩrĩ ĩngĩkorwo ĩhoei-inĩ ĩgaikara wega, ona kanitha wa Mwathani nĩ ũgĩaga na hinya. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Stephanas nĩ marĩ na athuri ena nyũmba yake, na nĩ harĩ na ndungata ingĩ marutithanagia wĩra nao, na kĩrĩkanĩro kĩratwĩra na andũ aya nĩ merutĩire ũhoro wa gũkua mũrigo wa wĩra wa Ngai, na makĩria mũno andũ aya marĩ na mũrigo, nĩ marĩ na mũrigo marĩ naguo ciande ciao cia gũtungatagĩra andũ arĩa aamũre. Andũ aya tũrerwo haha rũgongo, ĩno nĩ bamĩrĩ fulani mena andũ angĩ marĩ ho, aya maugĩte ithuĩ atungatĩri nĩ matũtungataga, atungatĩri nĩ matungatagĩra andũ, no andũ aya nĩ magaga andũ a kũmatungatĩra nao, no na ithuĩ nĩ tũkwĩrutĩra niĩ ta bamĩrĩ ya fulani na bamĩrĩ ya fulani, maũndũ ma tungatĩri aya nĩ tũkwĩrutĩra ona ithuĩ tũmatungatagĩre, nĩ tondũ nĩ makoragwo na wĩra mũritũ, nĩ marĩ mabataro mao, no kũrĩ ona moritũ gũtungata gatĩ-inĩ, no andũ acio makerutĩra, andũ acio makedipũt ũhoro wa gũtungatagĩra andũ arĩa aamũre. Na maandĩko ta maya ona gũkĩmathoma kidogo ti ũũru, tondũ nĩ wega tuone atĩ nĩ kũrĩ na andũ marũgamĩte na wĩra wa Ngai na njĩra njega. For example, kanitha-inĩ ũyũ witũ kuma hĩndĩ ya COVID-19 yoka, nĩ kũrĩ akristiano nĩ makinyũkirie makinya mega na magoro. We mũtungatĩri wĩ gwaku ũhorerete kũu na Jesũ waku, ũkaigua thimũ yahũrwo, aca mũthenya mũna nĩ tũgoka tũrĩ andũ maigana ũna, kanitha ũkabangana, akristiano acio makabangana na njĩra o ĩrĩa mabanganire nayo, ũkona andũ maumĩrĩrwo nĩ akristiano gwaku mũciĩ, na andũ acio magakũrehera ũtugi, magoka magagũtuga. Andũ acio nĩ andũ a gĩthemba rĩu gĩkĩ kĩrerwo haha Bibilia-inĩ. Aya
hoya akristiano aya mekete oguo aya makoretwo magika oguo Ngai ama grant na wealth material wealth ona makihego muoyo wa tene na tene na makihego maundu maria mangĩ nginya indo cia gũkũ thĩ ũtonga wa gũkũ thĩ Ngai amahe na acoke amaheithie gĩtĩo magakoragwo marĩ andũ maraheo gĩtĩo nĩ andũ me kwao mĩciĩ me mawĩra-inĩ mao me kũrĩa guothe marĩ andũ aya makoragwo nĩ andũ honorable andũ maraheo gĩtĩo tondũ nĩ andũ ega andũ aya mokaga caci-inĩ metĩtwo nĩ Jesũ makona atĩ nĩ kũrĩ na ministry ĩho atĩ andũ aya a Ngai andũ acio ndũngĩigua makĩaria matũhũhũta mangĩ maragio no ti ma kanitha-inĩ ũyũ nĩ ndathikagĩrĩria kameme mũno na nĩ ndathikagĩrĩria andũ makĩaria na gũkũ nja mũno especially rĩrĩa andũ a makanitha kana atongoria a makanitha maugaga korwo no makonsindwo tũheo njĩra njega ya kwĩbanga tũkage kanitha-inĩ ona akorwo nĩ mahinda matarĩ manene tũkahoya Ngai andũ arĩa amena Kristo andũ arĩa matendete injiri nĩ twaiguaga makĩaria magakĩigua ahunjia arĩa marauga kũhingũrwo nĩgetha mone gĩa kũrĩa nĩgetha mone mbeca rĩrĩa hunjia marauga maheo narĩ kamweke thirikari ĩmabangĩre kaũndũ nĩgetha magĩe na ihinda rĩa gũũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mathaa ona akorwo nĩ manini na marũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ ministry ya heo atiri angarau mahote kuona o mahinda manini ma kũhoya Ngai na ũkaiguaga amena Kristo makiuga ehe igua ahunjia acio nĩ megũkua rĩu kanitha nĩ irahingirwo watakuga oiguĩte igana tiga ũrĩa ũkuĩte nĩ gĩkuũ kĩa Ngai rĩ no oiguĩte ũkuĩte nĩ ng'aragu ũkaigua atĩ he mũhunjia ũrathikirwo nĩ ng'aragu he mũhunjia ũrekirwo kĩna nĩ ng'aragu gũtirĩ ũndũ ũkũhanĩkĩte ta ũcio tondũ andũ acio nĩ mũrigo wa wĩra wa Ngai menaguo moke mathaithanĩrĩre bũrũri tondũ nĩ tũraigua atĩrĩrĩ tũtarĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũtingĩigua gĩkeno gitũ kĩiganĩire he mũndũ maumanĩrĩtie ngoro mũno na Ngai netagwo Daudi onakorwo nĩ athiaga agatirũka akagera mwena ũyũ akagera ũyũ maandĩko maugaga gũtirĩ mũndũ warĩ na ngoro Ngai ndoimire onete mũndũ wĩ ngoro ta ya Daudi tondũ ngoro ya Daudi nĩoĩ kũhera mũno oneka marĩkũ nĩ aheraga arĩ na ngoro yarĩ na ũheri wa igũrũ mũno na nĩ gwakinyaga hĩndĩ akoria Ngai atĩrĩrĩ ũngĩkĩrega kũnjohera wehi ingĩthiĩ kũrĩ ũ akanjohera githĩ ndakoria Ngai agũkũmũra thiĩ kwa Shaitani ndũitarĩ hangĩ Daudi oĩ atĩ nĩ he Ngai nĩho haheragwo na rĩu nĩ ndoka nĩngĩhĩtie no ndoka gwĩka atĩa kũhera akamũria ũngĩrega kũnjohera werĩ ingĩthiĩ kwao Ngai akona aca mũndũ ũyũ ena ũheri wa igũrũ mũno akarekerwo nĩ ũndũ ũcio na nowe maugire atĩrĩrĩ atĩ nĩ kama mũthenya ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake
ta Pastor Jane atwacho magiro kira ahodi ya keyboard tabula na wehane dosi wange ndare mapaka na mawono wage tam ate na moshi ya ale oda bagoshi nagia dadare nasi yake yati ate makegosa nani o itulia kuole ya kai leke haroka leke yora hoko kanida beini kinya atugate ni bakeremo ne koruta bagokona ni muradi ne kana message ya mode boss eli kanida ni nyumba ine ya kai ni kuri ndo weketaga ona ono hoya gira na kumesie ona kukaga maudo basho mapi kikeno bituge tingeiga dera biyo tutale goko nyumba ine ya baba ni kuri kikeno keke kia mwanya todo idiwo menge tuisiga sia mwere wa Kristo na ndia kemoya tongoro usio kenda gokongea dere sio kenda raki neguo wete turonga twe hamwe no tukwadia ma wewe umenya tukiri hamwe tiga ndio horo wa roho nganyira tunyitithe no umenya tukiri hamwe ungenya ndo uhureire thimu no thimu tutirona nawe thimu mundu ndonaga mundu ni kukuigwa muigua no tuigo ni tukunya kiwacho take ukiuma haha tuigwe kiwa kia Ngai tui hamwe haru twao ina tumaniririe tuika maundu macio mage mothe gikeno gitu kiiganire mwiri wa Kristo ukorwo wi hamwe na tukaigwa tukenete na nikio wini wa rwimbo ine takauga atiriri kenaga muthenya wa kiumia our devotional service. Tole yo mo magoro muno ne to hudiro ne Pastor Jage. Tole mo magoro muno. Ne to mo video horoba the kingdom principle. Atene kore principle sio na maki. Dia ta kuhutia nini? Ea to mo ngene to nini mo da maki yo tole. Ni kore na principle. Sia gua. Toro matre. What you confess is what you obtain or is what you possess. Ole ole ara dia. Ole ara confess na kanwa aku. Ole ona go masio. If you confess defeat, you will obtain defeat. Why yakohoto? Come. Olia mukagera kohoto. Why yakohoto? Olia mukagera kohoto. If you confess sickness,
spirit of fear. Tugienda roho iwa wĩtĩkio na roho wa gwĩtĩkio tũtigane naguo kabisa. We need to confess the promises of God. Leo twali mundu nginya ukaigua matu makehingũka ma ngoro amen na ma mwĩrĩ twali mundu ma ngoro muno twari atirĩrĩ. Faith speaks what God has done. Wĩtĩkio waragia maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Twari atirĩrĩ wĩtĩkio waragia maũndũ marĩa what God can do. Maũndũ marĩa Ngai angĩka. Twacoka twerwo wĩtĩkio nĩ waragia what God will do. Ona marĩa ageka nginya rũciũ in the future. Wĩtĩkio nĩ wa goro mũno. What you confess is what you live for. Maundu mau waragia maundu mau gũtũũrĩra. Kana tiguo. In fact, gũkĩenda kuga atĩrĩrĩ gũtuma kwa ngengere. Tũkwaragia ũhoro wa ngengere. Ngengere itũ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ ona gũtithuria harĩ igũrũ. Nĩtũkoragwo na devotional service. Pastor Jage nayo agatuhunjĩria tukaigua kiugo kĩu kĩa Ngai tũkĩrugira rũcinĩ. Tugacoka tugoka thĩinĩ wa main service teno rĩu tũrĩ nake kĩmũya akaria akarĩkĩrĩria hau hana. Rĩu ũguo rĩu nĩkĩo mũingĩ ũcio ũkaga atĩrĩrĩ kendaga mũthenya wa kiumia rĩrĩa ngengere gwĩka ata ĩgwĩtana nĩgetha njũkĩre niĩ na nyũmba yakwa yothe tũthiĩ tũkahoe na tũgoce kĩ Ngai. Agacoka akauga atĩrĩrĩ there are many callings. Ate nĩ kũrĩ mĩtano nĩyo ĩtagwo many callings. No ũngĩthikĩrĩria wega ũngĩthaka nĩ kũrĩ calling ĩngĩũka ũkũbangĩte gũka ũtĩre tondũ ũgũkĩrwo atĩrĩrĩ halo nĩ Kamau nĩ Kamau ũcio ũretana rĩu wĩhana atĩa na kwahana na kũmũrwaru nĩngwendaga tuonane na no twarie mbere ya thaa mũgwanja. Ingĩthikĩrĩria mwĩtano ũcio nĩngũthiĩ na nĩũĩ service nĩ ya rũcinĩ nginya thaa mũgwanja. Ũguo ũgũthiĩ service ndũgũka no nĩwathikĩrĩria kĩ mwĩtano ũcio. No nĩ wega gũthiĩ kũmenyaga atĩ mwĩtano wa Mwathani nĩ ũyũ wa kwamba gũka thĩinĩ wa service no after service tũthiĩ maũndũ macio mangĩ. Ũguo Ngai atũteithie na twĩke wega. Ndikwenda kũmũikaria mũno no nĩ wega madamu tathoma maandĩko macio na ndathoma macio kũreke njarie ndagĩka ĩmwe thikare thĩ tondũ tweranire nĩ thaa mũgwanja. Thaĩrĩ itũ tũkanethiaga wega. Akorintho wa mbere 16 mũhari wa 18 mũhari wa 15 nginya 18 nĩ mĩhari mĩnini. Tũmĩigue ũrĩa airoiga ũhoro wa mũndũ ũcio ngũmwĩra ũhoro wake. Mũndũ ũcio wĩtagwo Stefanas arĩ mũndũ wa goro mũno na nĩ ndĩreciria andũ arĩa twĩnao gũkũ nĩ gĩthemba kĩu kĩa bamĩrĩ icio kana kĩa mũndũ ũcio wĩtagwo Stefanas na mũndũ ũngĩ warĩ ho na ũngĩ warĩ ho ario mawega make nĩ Paũlũ wa maũndũ marĩa akoretwo ekĩte na ta tũthomere mwarĩ wa ithe witũ Akorintho wa mbere. Ningĩ rĩrĩ ariũ a ithe witũ nĩ ũndũ kũmũthaitha nĩ ũndũ waguo nĩ mũĩ andũ a nyũmba ya Stefana atĩ nĩo maciaro ma mbere ma bũrũri wa Akaia na atĩ nĩ metuĩte agũtungatagĩra andũ arĩa amũre. Ndamũthaitha mwathĩkage nĩ andũ ta acio ona mũndũ o wothe ũrĩa ũrutaga wĩra hamwe na ithuĩ akĩũnogagĩra. Na rĩrĩ nĩgũkenakenete nĩ ũndũ wa ũrĩa Stefana marĩ na Fortunato na Akaiko mokĩte nĩ ũndũ nĩo mahingĩirie ũhoro wanyu ũrĩa itarĩ naguo. Amu nĩgũcanjamũra macanjamũrire roho wakwa na magacanjamũra maroho manyu ona
ona mo tondu ucio ri kiheaga andu ta acio gitio nĩ ũkũmwona waitha witũ acio nĩ ũrutwo kuoya ũhoro wao. Nona Stefanas na nyũmba yake na mũthuri ũngĩ ũrĩa twarĩtwo airĩtu hau na ũngĩ na ũngĩ akauga nginya maũndũ marĩa mekire indo iria mamacapũraire nacio ta iria ciarĩ na akristiano arĩa mathire kũrora atungatĩri kũu mĩciĩ-inĩ andũ acio atĩ akauga for they refreshed my spirit and yours, therefore acknowledge such men. Andũ a mũthemba ũcio makaheagwo gĩtĩo kana tiguo tondũ nĩ andũ a goro. Kanitha nĩ wega gũkoragwo na andũ a goro gĩthemba kĩu, na kanitha witũ nĩ mwega tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ wa mũthemba ũcio. Na tondũ twĩranire atĩ andũ arĩa a Ngai nĩ magĩrĩirwo kũheo gĩtĩo rĩ, mwarĩ wa ithe witũ ndũkũnoga. Thoma Mathesalonike wa mbere 5 ũthome 12 na 13 na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgũcoka tũthome. Kwaria ciugo igĩrĩ rĩngĩ. Athesalonike wa mbere 5 12 13 12 through 13. Arĩrĩ ariũ a ithe witũ ndamũthaitha atĩ mũrĩage andũ arĩa mamũnogagĩra makĩmũrutĩra wĩra o arĩa matuĩtwo arori anyu maũndũ-inĩ ma Mwathani makamũtaaraga na mũmekagĩrĩre mũno makĩria mũkĩmendaga nĩ ũndũ wa wĩra ũcio marutaga gĩagai na ũiguano thiritũ-inĩ yanyu. Nĩ wathoma 13? Okay, yeah. And esteem them very highly. Kiugo gĩake okay, so nĩ ũguo madam yagĩkorwo yugaga atĩrĩrĩ, and we urge you brethren to recognize those who labor among you and are of you in the Lord and admonish you. Mwari wetu naitha tukauga atĩrĩrĩ, and to esteem them very highly in love for their work's sake. Be at peace among yourselves. Andũ aya tũrerwo tũmahe gĩtĩo kana tiguo? Halo nĩ ũndũ wa kĩ? Wa wĩra. Nĩ ũndũ wa wĩra ũcio marutaga andũ aya nĩ marabatara gĩtĩo na matuĩke esteem them very highly. Very highly yani kugaga very highly ili yani ni ajira nene ni ũndũ wa wĩra for the work's sake. Haiko kĩria hau Ngai arotũteithia, Ngai arotũrathima tũkĩruta wĩra ũyũ wa Mwathani nĩ tondũ tuatu na tuoko no nĩ ũrĩ na irĩhi rĩrĩa Mwathani atũigĩire thutha wa gũtungata ũrĩa wothe tũgũtungata naguo. Ngai witũ, he is a rewarding God na nĩ mwega. Ngĩrĩkia rĩrĩ nĩ harĩ rwĩmbo tũinire na nĩ njiguaga ona niĩ ũngenetie nĩ ngoro yakwa rĩrĩa tũkũrũina rũrĩa rwĩtagwo The Rock of Ages, ihiga rĩa tenema. Ihiga rĩa tenema nĩ kwĩhitha harĩ we. Ihiga rĩa tenema twĩhithe hau he ihiga rĩu, na twahitha hau he ihiga COVID kũhĩtũka ĩtũtige tũke kanitha-inĩ tũrĩkie mwaka ũyũ twambĩrĩrie project ingĩ, wĩra wa Ngai ũrũgame, andũ aingĩ mahonoke moke ũthamaki-inĩ wa Ngai. COVID tũkamĩaragia tarĩ ũrĩa tugaga kwarĩ hĩndĩ ya emergency, hĩndĩ ya mbara. Tũkĩaria ũhoro wa past tense, tukaragia a past tense. COVID
kũmĩigua tũkamĩririkanaga ĩna kũu thutha. Tũgũka Ngai atũteithie tũhonie, wĩra wa Ngai ũrĩke, nyũmba ya Ngai ĩiyũre, nyũmba ĩno ĩ gũkũ igũrũ ĩiyũre, wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere, tũcoke na